Biblia raiga atiriri gigikenyita kamwate ka mundu ucio wari mukia gigithinjira mugendi ucio wakinyete gwake mucie anyita no gucia no anyita the gist. Yes, the information here is about a poor man and a rich man. Yes, mari neighbors. Nona they were neighbors. Yes, no ne hakinya handu mundu mutongu akirona atiriri aca yagenerwo na kirona ati andu aguthinja mburi cia kwa nyingi ri na nie ndina mahuti na ndina roru kundu na kundu kunene gwa kurithia reke njehereria ria kaburi karia kau kamariagira githeri no anyi no arakiona akona makiria githeri ni gekirwo githeri gagekirwo ona noko kaheagwo na moko gereria riu haha nake Daudi agicinwo ni marakara manene ni undu wa mundu ucio nake akira Nathani atiri o ta uria Jehova aturaga muoyo ri mundu ria wikite uguo agireirwo no gukua ni akariha kamwate kau maita mana ni undu wa undu ucio ekite ona undu wa uria agite kuiguanira tha guthomera hu angi nake Nathani agikira Daudi atiri we niwe mundu ucio umaha we Nathani ndia kwira Daudi akoragwo mundu crazy. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kau Ka Mwingi ningetwo Mam Simon nina ningetwo Kata Tukihomoka. Sir James mwenyewe pale atia yeah, and I've always told you that David was another great man. Yeah. Daudi choikarite thia gikamathafu akiona uria Ngai amwendete ri ndari mwega na nigetha umenye Ngai ni amwendete ri he ndi amutumiire munabii wetagwo Nathani na ninguguthomera tondu karugano ko very interesting. Ona ndiye ka hi ni uri wa kaigua kaugaga atiriri ati nake Mwathani agikirekia munabii Nathani he Daudi nake Nathani agithie hariwe akimwira atiri itura-ini rimwe ni kwari na arume eri umwe wari gitonga na uria ungi wari muthini ingwendo nyite hau gitonga na muthini tondu andu aciari ni macokeretwo muno thiini wa kirikaniro na andu aciari ni maragio muno horo wa thiini wa bururi wa Kenya. Yes, and I want to show you the behavior of the rich people. And when it comes to matters regards poor people. Usikie mundu murume ucio wari gitonga ri ari na ng'ombe na ng'ondu nyingi no mundu murume uria muthini ari na kamwate kamwe tu agurite agikamenyerera nako gagikurira kuu gwake mucie hamwe na ciana ciake nako kariaga o irio iria we mwene ariaga maruga ngima gikaria ngima aruga nyama gakaria nyama ani ako maundu mangi interesting ando aigua kwa maruga chicken curry gakaria chicken curry rosine kwa rugo bacon gakaria bacon ando no rahetekia bio nola kuore taririkana ne kwa ukou ne kwa muthini indo ile kwa muthini muthuri chicken curry kinyako kwa mucamuro angikorwo ari na kamwate kamwe tu mago mari agitheri githeri na gakuria githeri na gakima ona gakima ni gakuria ngima nyeni ni mwekireire kamwate ngima ya kiria ya boco roti bacon gakuria ngima ya boco mundu ari muthini yes koguo indo imwe ri in that scenario itingionekire no ni rakiona gikombe gia turungi rucine gagekatia gakaheo nako kariaga o irio iria we mwene ariaga gakanywira gikombe giake na gagakoma githuri-ini giake gatuikite o ta mwari ati au haraiga atia kahana kamwana wake tuthome yathimo yathimo no wake amake wako atiriri
Weo nawe twari horo wa mari. Eri kahana ta mwana wake. Wakaire tondu ni kamwati. Akahana mwana wake wakairetu. No kwa nyiro ko umira mundu wa miaka 65. Tare mundu. Re umire koguo. Tia kuhana ndorenda kure turera maundu. Aka koigua no guo gikuga. Thoma. Au hara thoma. Ne sabori wa keri. Sabori wa keri 12. Sabori wa keri 12. Ile ndathoma. Atiriri tuba kiria. Acokera. Nako karĩaga kĩenyũ gĩake we mwene kĩa irio, ona gakanyuagĩra gĩkombe gĩake, ona ningĩ gagakomaga gĩthũri-inĩ gĩake, nako gatuĩkĩte o ta mwarĩ. Aya. Tũtige na ũhoro ũcio. Nakwenda bia maybe. Thiĩ mbere. Tũreciria biũ. Thiĩ mbere. Tondũ thaa ici rĩ, ona kairĩtu gaku gakinya mĩaka 5-6 rĩ. Gatigĩkoma gĩthũri-inĩ gĩakwa. No toro gaka ni kamwate ne the thiete thukite tere gutete andu ne the kugarurite muthuri igo atele gutiari ku itoru kuhora miaka 65 uri oguo ri na ni urari na muthigi ri yes ni kuga tutire na bururi haha tutire na bururi nakio gitonga kiu gikorwo ni mundu wathiaga ugeni nakio gigicaira uhiu wake wa mburi ona wa ng'ombe niguo githinjire mugendi ucio wakinyite gwakio mucii gikinyita kamwate ka mundu ucio wari mukia gigithinjira mugendi ucio wakinyite gwakio mucii gitonga kianyita kamwate ka muthini igakari tondu ni agenerwo gikiona gitingithinja ciakio gicoka gikiona atiri kaburi kare tono kamwe turi na igukagia mundu gukariithia kani mwererie thina no igua hariwe kamwate kahana ta mwana wake gitonga gitio uguo giakarora kionaga thina uria aragieka gukahe irio tondu karare iria arare ona ningi gukora na kamwate githuri-ini giaku gukoya ndigathinje Tego gukoya na ndigathinje riu gitonga ni kiagenerwo koguo niguo kamugeni guoka mugeni ri gigikira gikiona aca kire bata utinda ngihutio hiu wakwa ndurumeire ciakwa kana ndegwa na kamwate ke haria na niguo kagia mundu tondu karia kwanza mationaga mahuti ma gukagurira koguo karia irio iria kamarare karia githeri ona matire gikombe gia gukahera mai kanyuagira gikombe kia muthuri ucio wajita Biblia raiga atiriri gigikinyita kamwate ka mundu ucio wari mukia gigithinjira mugendi ucio wakinyite gwakio mucii anyita no gucia no anyita the gist. Yes, the information here is about a poor man and a rich man. Yes, mari neighbors nona they were neighbors. Yes, no ni hakinya handu mundu mutongu akirona atiriri aca niagenerwo na kirona ati andu aguthinja mburi ciakwa nyingi ri na nie ndina mahuti na ndina ruru kundu na kundu kunene gwa kuriithia reke njehereria ria kaburi karia kau kamariagira githeri no anyi ito no arakiona akona makiria githeri nigekirirwo githeri gagekirirwo ona noko kaheagwo na moko ngiriria riu haha nake Daudi agicinwo ni marakara manene ni undu wa mundu ucio nake akira Nathani atiri o ta uria Jehova aturaga muoyo ri mundu ria wikite uguo agirirwo no gukua ni akariha kamwate kau maita mana ni undu wa undu ucio ekite ona undu wa uria agite kuiguanira tha guthomera hu angi nake Nathani agikira Daudi atiri we niwe mundu ucio umaha we Nathani ndia kwira Daudi akoragwo mundu crazy au arakarite eta thigari ciakwa muruta mundu athi na kou niende kamwate ka mundu ndite coka guka guku kuja kuhe ng'ano wambe ati aherari ya githeri
ndeka mwate ka mundu niendete ni riu ndihio maita mana niki kia mundu ndite no gaikira guo kihoro ko tangijira tene unjererio renda kuruma unjererio gukite kuruma acoka hingo ciothe egũkĩhunjio na kũrĩa kwana hunjio hingo ciothe maũndũ ma Daudi na Ngai na ngwatanĩro ya Ngai guothe ĩkoragwo ĩũkĩte ĩgakorwo ĩkĩheo sifa rĩu haha-rĩ nĩwaigua rĩerwo Daudi ũcio aikarĩte thĩ agĩka mathabu akĩona wendo ũrĩa Ngai amwendete naguo ndũkuona ũyũ nĩ wendo harĩ mũnene mũno Ngai amwendete naguo arĩte kabũri ka mũthĩni na Ngai akareka atũre muoyo Ore ndomeria kinyerio ne Ngai through Nathan. He's being informed what he has done. Yes. Because David was David ndo ahare hauria. Of course. No menya no wachokete akahikia mutumia acokire ka mutumia wa Nabali. Aikagia tumia ene. Ngumo ya Daudi ko rinjaga no ithukaga tu kwa watu kiugo uria ni tondu riu arire kamwate kau kene agitiga ciake noru Ngai akimutumira Nathani athia mwire oh my god we ni wikiti uguo na akiririkana oro rimwe kaburi kana ndonire ndi kundu iguru we Nathani kaburi kau ni gwithambaga ethambaga ona ndiarĩ na ũru nako wanda na ũgacokeria mwene nako rĩ onako akĩnyenda onako agajuga ti kũnyenda mũno no tũrĩ o maũndũ-inĩ maya ngĩgĩkahira ihu onako no Nathani ũngĩkire atĩa gũcokeria mwene kahana ũhu to nginya ũkanasi ũkĩmũregera kauri gĩtege kauri gukugu that was David. I just wanted to take that instance to show you the love ĩrĩa Ngai arĩ nayo tondũ Ngai nĩangĩamũherithĩtie agĩkua nĩangĩamũherithĩtie o ũguo arauga atĩ abataire kũherithio na njĩra ya kũrĩha tũngĩ tũnarĩ maita manarĩ ũguo nĩguo Ngai angĩekĩte no rĩu Ngai amũtũmĩire Nathani ningĩ athiĩ amonie mehia make tondu ucio wari waganu ri na noguo waganu no ri andu mathiaga na mbere ona umuthi no uraganu ri ugicanagia na mundu agana githemba ta kiu ukaigua ni arwara hau ukaigua arahonia gicununu syphilis Daudi ndari handu andikite ati kaburi kau kari na problem James ngoma ndio hiyo rwimbo waru rwitagwo hau niho turi no acoka kaigona twahatiririo turi arume I'm telling you still man no muhajiriria mundurume ni mundurume now that is known of course but unajua wale wanafanyia wanaume hivyo ni wale wanataka kujipendekeza kwa wanawake wakiethera ngumo kuria timia magethera nguma kuria timia makahinyiriria yake arume enzake ezao hinyiriria muno but gutikaga atĩ they are men thĩinĩ wa thĩ ĩno yani arume acio nĩ arume funny I would say so they are funny in the sense ya rĩrĩ for example aikorwo nĩ ũkirĩte no kona nĩ ũkũhikia mũthoni rĩ na nĩ mwena ndũgũ ya kĩwendo rĩ na nĩ ũrona ndũgũ ĩno ĩkaimĩrĩra kĩndũ gĩtagwo kĩhiko-inĩ rĩ kĩũria kĩrĩa ndĩũragia kĩnene rĩ why are you spending on her handũ ha weterere mũhiki ũ spend on her ithuĩ tũrĩa tũrũkũria twĩ nawe mwena ũmwe atĩrĩrĩ matũcokerie mendaga gũspendirwo nĩkĩ tondũ atĩrĩrĩ nĩ ndĩrakũhikia ithĩ tiguo na kuoa nitakuoa na ndakũhikia rĩ ndirakũhikia tũcoke tũtigane after 2 years kana tũtigane after 6 months nĩ twake rĩu tũtũranie I will be spending on you for the rest of my life so why am I spending on you
when we are dating. When we are dating. Why? No fataire na we no fataire guikara ukinjiraga nigetha tukona gia gwikona ihinda riu. No korwo ndukauga uguo ri. Even the basic question is. Yes. Why kwa nini una invest wakati ya kuinvest haijafika? Muthuri naho ningi ndungithie he mundu uguo mwirage ati tuikare uguo ati turorane uguo nginya ati tukahikania. Mekuo ri acio marenda uguo. Murorane nginya ria mukahikania. Mekuo by the way mekuo makwiraga atiriri. Kwani ni kuri andu by the way thino tu mombetwo maria kuhikio na matikoragwo na thina no ndu ucio. Ni kuri thamburi ingi by the way nayo. Yes, ni ombetwo ya kuhika. No ni enda guikara ta ihiku tetari ihiku ta ihiku. Thamburi eho roga ogerere makugatiriri no nginya by example. Yes. You can be able to take care of me. Exactly. By example. Idale tradate you show me by example alte no hote egute kunitikira kia. Ndio ndirari uhoro wayo na ndio nyingi. Na niko le thamburi enge ndikahika no ikuri agate kahika. Ani wewe ndikahika. Yo ni wewe ndikahika. Ndikahika. Na ni andikite ndikahika. Ni andikite ndikahika. No mutaukirerera gutauka. Nitekahika. Nitekeka atia? Nitekahika. Nitekahika. In fact ngira atuma nguhende to icio ri. There was this guy. Na he decided that he's going to get married. Na ikigwa ndakora ringi na ringi, it is funny. Na akiona kaire tukega muno. Na agikenda wanyita. Na unajua hii mambo ya mapenzi nayo inakuanga ingine. Ukishapenda mtu sijui roho huwa inafanywa nini kule ndani. Agikenda ali na gari okairitu ga kanitha. Aona akare wa kanitha akarujite kanitha-ini. Riu no amenya magikiambiriria kudate. No riu kairitu ga kimwira riu ri. Ona tukidetaga na korwo ni ngahika ri na ni ukahikia ri. Ni hakwa ndirona atiriri ni wega udute kwa my aunt. Kuria njikaga atia? Jikaraga. No anyita? Yes. Ukinjethere ona handu. Anyita? Na riu mundu akwirite umurute kwa tata wao ri na no igwe wira koguo arutaga wira akainuka kwao kwa tatawe na ni macemania kuria kanitha-ini na mwanake ti arenda gwika atia kumuhikia aikimwani I don't have a problem, you just go look for a place wabe udute kwa tata nigetha ona ingicererwo ndireti ndangithie gucokia ciuria one andu amako maria kanitha-ini mari kapuka kidogo o kanini tu ti kanene guikara gwa tata ti mbara tondu riu ri niĩ twĩna ngenie gũikara gwa tata yona nĩ advantage kũrĩ niĩ tondu amenya ingĩmũruta wĩ safer kĩraguo andũ amakorwo ndangĩcererwo caci-inĩ rĩ nĩ tũrĩ ka problem tũkorwo nako kanini nake nĩarenda ihinda rĩangĩenda akamwona nginya ũtukũ. Yes. That makes the difference. Wanyita rĩu niĩ rĩ ndĩrĩ Simon rĩ muthoni akĩnjĩra ikara gwa tata weri ũkena mũno na githĩ nayo atiriri ati mwacemania naye nĩamĩrĩmĩkaga cio by thinacara. Yes. Tondũ nĩakwĩraga niĩ ndingĩingĩra kana ndingĩingĩra gwa tata past 7. Yes, past 7. You create time. Yes. Before 7. No kamĩka we nĩũramenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩu gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ athiĩ athiĩ mũciĩ moko-inĩ mau matatawe. Yes. Nake rĩu agĩcoka atuĩke atĩ nĩkũnjĩra ndimwethere handu ri iyo autire titire difragi sinjua mageria huko na anti kuria nigetha ambiririe ati angienda gucererwo gacererwo. Yes. No do in this context ukora nigetha tugaikaikaranagia. Yes. No anyita na kadari ikiona kaundu cianga ni mwega na mundu akwirite kata arenda umwethere handu umuthamie reke nguteithie ngwire. Yes. Ndui mundu onaga nyumba we urona nyumba na mundu agakwira atiriri ati ndirenda tu we wacha nitafute kahau we uko unani smile vile inakaa ma vinatoshana na kada ni undu wa gukorwo ati mugwe umete ngoro kahutia mahurire arahia ka uigua ri. Yes. There is no problem. Yes. You just look for a place and make sure that it's a safe and nice place. Wanyita yo nikada akirwo nyumba ĩrĩa ndona ri ni ndona nyumba ya one bedroom haria thindi gwa njegai ya 10,000 na 5 kada kamwira it's okay. Yes. There's no problem.
muthako wa kanda ni ukuingirana nwanyita kanda ĩ sawa nyũmba nĩ yaoneka agakĩrwo na tũrarĩha kĩndũ gĩtagwo deposit na tũkarĩha rent ya mweri ũmwe maĩ na thitima wanyita koguo ihama rĩo rĩenyewe rĩ gwetha nyũmba yo yenyewe rĩ bote hatirĩ nĩ igũthiĩ wanyita na tondũ kanda nĩ love stricken rĩ no amenya agakĩbuti the bills akafacilitate nwanyita rĩu harĩa mũndũ arigagwo na harĩa mũndũ atambaga kuona rĩ nĩ ũriganagĩrwo atĩrĩrĩ nyũmba ĩno ĩraingĩrwo rĩ ĩraingĩrwo na kĩ tondũ rĩu kũrĩa nĩ gwa tatawe tondũ wambe ũmenye atĩrĩrĩ mũgũkomboreri mwaki wa nyũmba ndagwakagĩra gĩtanda aca ndakũrehagĩra TV aca ndagwĩkagĩra mbarubu akoragwo arutĩte itĩ ndagwĩkĩrĩire mariko gũtirĩ onokorwo nĩ meko gũtirĩ mũtũngi wa maĩ gũtirĩ iciko mũtũngi ũrĩa mũnene nene gũtirĩ iciko ndũgĩkua cia tata wanyu kathani aca bota nĩ cio rĩu cia gũthama bota nĩ gũthamba gwĩgwika waingĩra kĩberi kĩu nĩ kĩberi na wanengerwo cabi nĩ kĩatĩka na wagũra kuburi tondũ na kuburi no kũgũra wagĩthi wakĩrorera nyũmba wagĩthambia nyũmba wanyita na ũkagũra balbu rĩu gatikĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu antiaga yũkaga ikwĩra rĩu rĩ unaona aje sasa unajua sasa hiyo nyumba nayo unajua lazima tuifanish hata kama ni ile kamgodoro kidogo tuifanish na tondũ wĩ love stricken rĩ ũgacoka harĩa savings ciaku umenyera nginya ũgũre nginya mũtũngi wa gasi na kameko ajita nginya gĩciko gĩtĩ agakwĩra ndũkambe kũgũra gĩtĩ nĩ egwĩka atĩa no ikarĩre sturu no gĩtanda gũtirĩ na tondũ mũrĩ ahonoku ndũngĩthiĩ nyũmba ĩyo inyuĩ mũrĩ kanitha-inĩ mũkĩrĩ kanitha-inĩ ndũramaka mũkĩrĩ kanitha-inĩ mwambe ambe agũre matirethi aige thĩ agũra matirethi akaiga thĩ agakĩiga matirethi thĩ we nĩ ũgakĩingĩra nyũmba ĩyo aca na ikombe rĩu na gakombe kamwe na gathani kamwe na iciko igĩrĩ ũgacoka rĩu ũkaima hau ũkona nĩ wega tondũ nĩ wakĩgũrire kĩrĩa rĩu mũgũrire gĩtanda ahota mũthenya ũmwe akaringwo nĩ tha akwĩra ũkaone gĩtanda kĩu ũrĩa kĩhana oikũrũka gũkũ itanda ciendagio kwa mũrage kia ngiri bote ũkamwĩra gatanda ka ngiri bote ka 5x6 no tũthiĩte ithe to tũrathiĩ mberire githĩ to ĩrathiĩ ana ũrakĩrĩha nyũmba ithe nyũmba to ũrarĩha tondũ nĩwe ũkĩmũrutire ĩndi we rĩu kuma hau ũrĩ waingĩra nyũmba ĩyo aca ũrĩ watonya aca omenya ndokaga gwaku aca mũcemanagia Bank of Baroda mũkanyua cai na tondũ akĩrĩ mũhonoku nawe mũhonoku agakwĩra progress ni akwĩra at least sasa unaona kwa mshahara yangu ya this month at least nimebuy sufuria mbili na sahani 4 na agakwĩra ona he andũ aronire ga TV kega na tika mbeca nyingĩ kau nĩ ekwĩgũrĩra we ũgũre indo iria ciĩ na hinya tondũ ga TV amenya agũra kara kanini akaiga tu akaiga ngiri 3 akaitha 3 akagũra ka 24 akagũra kau rĩu agakwĩra ũhoro wa gĩtĩ ũkorĩria gĩtĩ kĩega ga standard akwĩra he andũ aronire gĩtĩ kĩega mũno na gĩtirĩ na goro mũno kĩrendio ngiri 70 akĩmwĩra gatĩ kau nĩ kega angĩkorwo nĩ ka 5 seater wacoka savings ciaku ũkamũringa kĩ 70 cia gĩtĩ ndũrĩ waingĩra nyũmba gĩtĩ to mũrathiĩ akocio nĩguo nĩ watuĩka expensive gĩtĩ to mũthiĩte na ndũrĩ ũrathiĩ kũu rĩu rĩ nĩgetha mũnegeni ũngĩ akanegene rĩ tondũ rĩu kwĩ andũ manegenaga ũkarigwo mũndũ aranegenio nĩ kĩĩ rĩ rĩu rĩ ndũĩ nĩ hakinyaga handũ it happens
wagiciria ni wega uthie nyumba ĩrĩa wekire atia wagikomborire uthie ugakione ona ningi na insist muno ni eguthie gwika atia ni nguka gucera haya insist muno ni eguthie gucera nyumba ĩyo ri mwiritu akimwira atiriri na tondu nie ndikuoneka ri and there is that other lady, a friend of mine mathoma kanitha ĩmwe ri ni ngũmũnengera cabi yake atia akuhingũrĩre ndio wone na namwariria muno ndio wone nyumba yetu venye iko zile vitu ziko and what you've done ama pia unajua unaweza ona mahali niweka TV si mahali hapa ndio guthie na cabi ndiko na andu makora college pio kine na cabi magithie yes mathimbũrire menja makĩigua kwĩna eko gũtirĩ kĩndũ kwarĩ nyũmba ndaikaraga ndaraingĩria kũgũrũ gwake kũu aikaraga gwatatawe kũgua nĩyo mbia cia rent akarĩa rent nĩ arĩhaga ondũ nĩkĩ athicabĩirwo nyũmba rent nĩ arĩhaga no nĩ tondũ no ĩrathiĩ na mbere shopping nĩ ĩrathiĩ na mbere no mbeca ciakĩte na mĩtũngi ya ngasi na andũ na gocogoco icio ingĩ ciothe rĩ mũhiki ũcio mũhonoku nĩarĩte no we andũ nĩ hatari kwa usalama hatari kwa usalama yes matindĩkanire nginya kwĩ pastor yes kada kiuga cokerio mbia pastor akĩmũrora ũguo akĩmwe nĩgĩkwangaria hau na nyota ya mapenzi hau na nyota ya mapenzi tu akiuga niĩ ndarĩ anengera mbeca cia kĩrĩa mbeca iria niekire anengere cia kũrĩha nyũmba na nĩcio arĩhaga na nyũmba ĩ hau ici ingĩ andũ magĩra rĩ nĩ ciakwa cia upkeep anjĩraga nĩ anyendete akanjikĩria mbia ngeka ũrĩa ngwenda nacio mũrie kana niĩ nĩ ndamwĩra nĩ ndĩmwendete na nyũmba yake ĩ hau nĩ ndamuoeire wanjugaga nĩ ikaraga kuo Regina mbeca ciakwa cia gĩtĩ wanjĩria nĩ ũnyendete ũkĩnjikĩria cia mũtũngi wa ngasi nĩ ndagwĩtĩtie wanjĩria tũrĩe ranji na sande ĩyo tũkĩrĩa ona mwĩrĩtu ũcio ndĩranengerete cabi agakuonie nĩwe twarĩire nake ranji thiĩ ũmũrie na ngĩmwĩra nĩwe watũma ndakwĩrire nĩ thengiũ kana matiũkĩte makari ũhoro wa wendo tũkoragwo na andũ meciragia atĩ maũndũ nĩ buru atĩ mũirĩtu atĩ we abataire kwĩiyũrĩria atĩ maũndũ macio mothe ũramwĩkĩra nĩkĩ ona ũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno mareka maũndũ na matirĩ merwo I love you back yes no gwĩkĩra arekĩra mũndũ maũndũ nĩ tondũ we nĩ wathire ũkĩona mũndũ ũgĩciria we wamwona ũgĩciria nĩ akwenda na maũndũ macio mwĩkagĩra akamũkĩra ũgeciria atĩ nĩ saini ya kuga atĩ nĩetĩkĩrĩte no ndarauga ũrĩa arenda ndarĩ akwĩra nĩ mũgũthiũrũkania no ũyũ ũrona haha arĩaga indo ciaku no amwĩra I love you agakwĩra me too kana thank you ũkamenya basi katemanwo no kiugo gĩtikauma kuma kũrĩ we gĩkwĩra I love you kana I miss you no maũndũ marĩa andũ aya kanitha-inĩ marekana rĩ kabana gũkũ Jakarta na gũkũ nja na makũhĩa ciĩkuo ciaragia nĩ ũmenyaga ona mũndũ nĩ akwĩraga no menye haha nĩ kwanũrana rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩndĩ angũrĩe hatirĩ ũndũ ũngĩ yes ukaigua mũndũ akĩina arũinagwo atĩ kwaũrwo Mayamuragwe na ujue nie uguo reciria ca nie ndĩhitani rani nie ndire horo wake iko kwa reciria horo wa mutumia ri no kore na tutirithania maica tũgũtirithania nie ngũkũigaga nawe wanjiga wega yes ko maũndũ marĩa mũreka inyuĩ nĩ mũramenya mũrorete ku no kaigua kwĩra ukinitaka lazima uwe na pesa yes ucio na githĩ ndakwĩra utira yes don't date broke men ukinitaka lazima uwe na pesa nina gũkũ nja no na gũkũ mũndũ arakwĩithĩre na gakuo ka ngoro kanitha-inĩ ũgeciragia humbĩrĩte roho mũtheru hau na nĩ kirimino ũthiaga fellowship nake
Nowe wiki Ngai athureire mitambo-ini ya kameme kau kamwe ngi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka. Oh yes, Wednesday night. Yes. Ikifika saa 2 ni night sasa. Sio evening ene evening. Asante kwa wale ambao wameshukuru kwa kula kamande. Na wale ambao wamekula miji. Bora uhai. Bora uhai. Na wale agakima akire atu. Gato thukuma. Gatari nyama. Zakaria Ngai ngatho. Era mwathani ni thenge. Kuri maretha kuga makaga. Kwi marararira. Yes. Ero paruru by the way ndirigete kuruka ndirigete kuthio hikio kaigwa rutihuragwo ri. Rogers Wanjiru. Ni hinya muno igwe. Ndirega. Andu aito mathuike andu anyu ndwi thiko ici. Andu nio meraga DJ kiria makahura. Mundu aheaga DJ kiria. Nyimbo iria. Mwiraga nyimbo iria kahura. Kama andu kageria kuhura ruria. Andu ndirona ni ta mangituika andu aito. Ni mathuire muno. Aje mamenete muno. Bauga ati niko tirikire mwana wao nigetha ahikie ndu kana hure sisifu wa watu wao hapo ama ukoze kulipwa tore ya muno ora ide jirigite gucemania na mundu ngona macemania na mundu kina kaja geithia mundu ni wito kamugeithia wega muno kaja uyu ni wito by the way acoka athie kija ni wito na tutiotanaga na ndini agika ugo ndu apiara ikendo kiuru ucio weho augite ndikaikio ni brother yake ati ni kumutirikira mutirikire ndo handa kaige koragwo ikire yundu icio ni nya muno by the way ni grace ya Ngai ona mutumia aku kuiguithania na aciari aku ina kwanga tu grace ya Mungu atuike ati ni maikaraga thi makarea story kana no ati no akire utari kuo aume guku athie gicagi mathi utari hau kana utamwirite thie ni grace ya Ngai o grace ya Ngai si kuingi kwaje murogoro muri andu aya kwa baba na hindiro mwambiriria kihiko yes cari cini makira makona riu ri ucio muthoni witu ndari handu akaumira mena mwanake ucio makona hau ni gute ucio mwanake ri njiguaga ainokaga utuku ri na ndamateithagia ndamoheaga ona mbia cia kiri ukaigua ati na ukaigua ati baba wa muthuri waku kana muthuri ucio aramenwo kana mwanake ucio aramenwo ati tondu ainuka ndaragia muno nehinga uguo akiraga nehinga ni baba wao riu uraiga baba wa mutumia no kana kutuconia no na andu acio mataragia makoo mari oru wakinothia reke kwira wona akirite ithe ndona nyitaga nguo akahaha ithe ndiguaga muthoni akiuga mundu ucio mandaragia ona hwaini ithe ndiguaga muthoni akiuga mundu ucio ndaragia ati no murie kana ni akuria akaiga ukamuria watinda ati akaiga wega acokagia kiuria kiriorio agacoka ati agathie thimu-ini ucio nie ndirona thayu ndirona nie thayu na ndirona utheri mundu agukira muthemba ucio ti mundu mwega na ni uraiguire moiritu itu aguka kuga ati ndari miario mingi wagicoka wakihikio ni kangi uigua baba wanyu igate na githe nduonagwo na guku goka getu atariko kene kamundu ga kurukuru ndio kuria muthoni akarutire mundu ngi na ni kumugeithia wa mugeithia koragwo kwete ndeto cia guthie Mombatha akunyitite guoko na ndararekia koguo anyita mundu guoko niguo anyitithagia mundu mbia ri te mundu no akene kwaria karagia na nginya giuka guku ona ga shopping waka marugamete uguo ingitie moko piri egirite mibuto mitaruku wera weri ugakimera andu anyu ukamera andu ao ndi ukumamena ona ni ukumena nginya ithe na murona kubuthi ndugathie na uriona mwari yes uriona mwari ane ukuhurira ukahurirwo ni ithe ukuria waigire atia ukamuria ati ngiuga atia ukamuria ati ngiuga atia ndaigua tarwe we no horohe mwaganire itio andu athi nawe ni akuonagia ndakuhete gitio ta muthuri wa mwari agitambia ruhia ni akuhitukagia aiga no aragia muno ndukujuira ku
egora rwimbo ru nokarora thiko ici yes it's very hard origwo ikine origwo ndoria MC uria etagwo atia mwirure wako muthai tondu mwene mohiki ma PCA ta murie kana ruhuragwo riu kwero wiragwo tene na ni mutumia uga mutikana ure rura Joshua ikirugaga atia andu aitu matuike andu ao andu aa mbathuire muno mutigoke kumagocera rwimbo-ini rĩu rĩ tondu ageni nĩ mokire rĩ